Tukimulika mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko ya Mawingu Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na thoko nini ya Kangũĩ Oljororok o kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Mawingu waru ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 2,500, minji rĩbe cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 600, macungwa ikũnia rĩkĩendio ciringi 2,000, mboco mũthemba wa Mwaitamania ikũnia rĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 3,500 na ciringi 4,000, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 80. Kangũĩ waru irebe cirendio gatagatĩ ga ciringi 450 na ciringi 500, gĩtũngũrũ kiro gĩkĩendio ciringi 40, nyanya kiro cirendio ciringi 60, ikorobia rĩmwe rĩkĩendio ciringi 30, mboco kiro ĩmwe cirendio ciringi 50, minji rebe cikĩendio ciringi 800, ngwacĩ ithano cirendio ciringi 120, ibabaĩ rĩkĩendio ciringi 110, irenge rĩkĩendio ciringi 180, marigũ matatũ makĩendio ciringi 30, kabici ĩmwe ĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 25 nginyagia ciringi 30 kũringana na ũrĩa ĩigana. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.